mwanya mwiroreri witũ tũgũcokeria ngatho na niĩ ndĩmũheaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video ici citũ na ndũrĩ subscribe ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ Ngeto Timo Castro na toguo ũrakĩona twĩna mũgeni wa mwanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni ũyũ akoretwo agĩ-trend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra nene. Kĩrabu-inĩ nĩagũtwĩra nĩkĩĩ ekaga kĩrabu-inĩ na andũ nĩmokĩte na mixed reactions kũrĩa nenda-inĩ, toguo mũkĩũĩ mũrakĩona nĩ mũkũrinwo na andũ aingĩ nĩmakoragwo na ciũria nyingĩ mũno, nĩkĩo twamwĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake atwĩre hihi ekorire atĩa kĩrabu-inĩ, nĩkĩĩ ekaga kĩrabu-inĩ, maũndũ macio mothe nĩagũtwĩra. No mbere ndaya reke nyambe nyite mũgeni, nyite mũruna wakwa ũgeni amũgeithie arabu tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Thengio mũno mwĩroreri wakwa ngakũnyita ũgeni na I posted the video andũ makĩnjũria so nĩ ũrapost video nĩkĩ na ngiuga nĩ birthday yake tũmũ celebrate. Ũndũ mbere nĩ gũcokeria ngatho nĩ gũka kũni support, nĩ fan wakwa so okĩte gũ celebrate birthday yake akĩni support na ndekĩra video yarĩ na a lot of questions, nĩkĩo tuga tũmũcarie atwĩre despite gũkorwo na gĩtambaya nĩkĩ gĩgũtũma celebrate birthday yake handũ ta kĩrabu-inĩ. Yes. Karibu sana. No nyende wambe ũtũgeithie arabu tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Mũrĩega eroreri niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Njeri na ndĩ Mũkũrinũ na nyumĩte itũra rĩa Gĩthũngũri na nĩndacario nĩ andũ aitũ nĩgetha tũke ndĩmahe gĩtũmi gĩa gũthiĩ kĩrabu na nĩngũmwĩra gĩtũmi gĩa gũthiĩ na Ngai wa mũrathima mũke wega. Amen. Rĩu ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩwatwĩra marĩtwa maku arabu nĩtũrakĩona wĩ Mũkũrinũ, no nyende ũtwĩre Ũkũrinũ ũyũ waku rĩ hihi nĩ kũhonoka wahonokire ũkĩhokera mbaĩ kana nĩ Ũkũrinũ ũrĩa mũndũ aciaragwo ũgekora nĩũrathiĩ kũringana na aciari nĩ Akũrinũ, hihi watuĩkire Mũkũrinũ rĩ? Niĩ wakwa rĩ ndekorire ndĩ Mũkũrinũ kuma ndĩ kana kanini nginya thaa ici ndũrĩte ndĩ Mũkũrinũ, no he kahinda keho nyambe njarie hau, he kahinda keho ndageretie kũruta kĩremba na ngagũrũka. Aya. Hau nĩndagũrũkĩte biũ ona mũndwari thibitarĩ na nĩakorwo ahũrĩra rĩu anjĩra Lisa nĩma ũmere nĩma niĩ ndagũtwarire Mathare na nĩma ũcio nĩwe wandwarire, koguo niĩ ndekorire na kĩremba kuma ndĩ kana. Watwarwo Mathare makwĩrire thĩna nĩkĩ kũringana na rĩu professionalism ya mandagĩtarĩ? Ndatwarwo Mathare niĩ ngĩthondekwo ngĩthiĩ ngĩkoma tomu ndiatwarwo thaa ici ngĩkoma tomuthĩ na ngĩikara thikũ 2-3 mũthuri wĩho ũkoragwo ndungata wĩtagwo pastor wa Shirari nĩahũrĩire maĩbatha thimũ akĩmwĩra ndona mwana ũcio waku ti mũrimũ enaguo, mwana ũcio waku nĩ kĩremba kĩu ararutire na acokia kĩremba mwana ũcio nĩegũcoka normal na nĩma harĩa ndokire ngĩcokerio kĩremba nĩndacokire normal. Na kĩremba gĩkĩ ũgũcokio kwarĩ na igongona kana nĩwe tu wokĩrire ũkĩyoha? Tini ndokĩrire ngĩyoha, he mũirĩtu wĩho wĩinaga wĩtagwo Mary, no ndĩmũgwete? Mũgwete atirĩ na thĩna. Etagwo Mary wa Kĩgoci. Mũirĩtu ũcio nĩwe ndacaririe mũno na nĩ mũira wa ũguo, ngĩmũcaria ngĩmwĩra Mary ndwara kũndũ ingĩthiĩ njokerio kĩremba gĩkĩ, njokio kĩremba tondũ harĩa ndĩrarĩ handũ na ngĩmũhe rũgano rwakwa ndĩrarĩ Mathare na rĩu ngũhona ndacokia kĩremba. Mary ũcio nĩanyitire guoko akĩndwara kwĩ pastor ũngĩ wĩ Kĩambu warĩ na kanitha harĩa betũrũ-inĩ ya Kĩambu, kũu nĩkuo ndacokeirio kĩremba nĩ pastor ũcio na kuma ndacokio kĩremba kinya pastor ũcio nĩanũmĩrĩire biũ akĩnũmĩrĩria akĩnjũria Njeri nĩwaiguire wega? Nĩndaiguire wega. Ũcio nĩwe wanjokirie kĩremba na kuma hĩndĩ ĩyo ndacokio kĩremba ndirĩ ndarwara rĩngĩ na ndirĩ ndacoka Mathare rĩngĩ na ndirĩ ndaigua atĩ kana nĩngũnyua ndawa Mathare rĩngĩ, aca. Wewe ũguo nĩ ũhoro wa ma nĩtũiguaga andũ maugaga nĩ myths atĩ mũndũ ena kĩremba no arute agũrũke, ũguo nĩ ũhoro wa ma mũndũ no agũrũke? Mũndũ no agũrũke tondũ niĩ hakwa nĩndagũrũkĩte na nĩ kũrĩ ona andũ maroria atĩrĩrĩ agũrũkĩte atĩa, tũtikoragwo ũguo, niĩ hakwa nĩndagũrũkĩte na rĩrĩa ndacokirio kĩremba kĩu niĩ nĩho ndahoneire na mũtũrĩre wakwa ũkĩhana ta weka atĩa ta warũgama. Aciari aku meho? Aciari akwa meho marĩ erĩ. Hihi nĩ ũrĩ waikara ũguo ũkamoria atĩrĩrĩ hihi ũhoro wa igie Ũkũrinũ tondũ wakorire makuhete kĩremba na njĩra ya Ũkũrinũ makwĩraga ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa? Niĩ maĩbatha nĩatũrerete na njĩra ya ũthingu na atũrĩte atuonetie gwĩtigĩra Ngai na atũrĩte atwĩrĩte mũndũ maica make erũgamie mbere ya Ngai na mũndũ akorwo endete Ngai wake. Kĩu nĩ kiugo baba witũ ona ũmũthĩ ũyũ atwĩraga. Rĩu maĩbatha nĩatwĩraga niĩ nĩndamwohire iremba
na ngwenda mumenyerere ũhonokio wanyu na mumenyerere Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu. Rĩu ithuĩ tũtũrĩte tũmenyereire Ngai ũrĩkũ? Ngai ũcio. No niĩ handũ hakinyaga ngauga tondũ aciari akwa nĩ manjohire rĩ, na ndũrĩte nakĩo, tiga hĩndĩ ĩyo ndakĩrutĩte na ndarutire thikũ nini gĩkĩhana ũguo ndahanire rĩ, rĩu ngĩkiuga ngũikara ũguo aciari akwa mendete tondũ nĩ mendete tũkorwo na irĩmba. Rĩu ngũikara atĩa? Ngũikara ũguo, na nĩkĩo ndũrĩte nakĩo. Hihi ciana ciaku ciĩna kĩremba? Aca ciana ciakwa itirĩ. Ciana ciakwa nĩ mwanake ũcio mũkũrũ athomaga JCM ya Kĩengei, akoragwo na gũkũ Ndenderoth na kũu nĩkuo athiaga kanitha. Haya, nake ũcio ũngĩ nĩ acio angĩ erĩ nĩ Catholic, acio akwa erĩ nĩ Catholic. Mũthuri ndirĩ. Okay. Mũthuri waku tondũ kugaga mũthuri wakwa nĩ ahurũkire. Na tũiguaga kũrĩ aingĩ nĩ kũroterwo makoragwo maroteirwo. Rĩu we nĩ waroteirwo kana nĩ gũkokire? Ũhoro ũcio nĩ wa matũ. Niĩ nĩ ndaroteirwo mũthuri Mũkũrinũ, na Akũrinũ nĩ marahũra mũno ngĩaria ũguo, na matige kũhũra na matige kwaria ũru, tondũ niĩ ũguo nĩguo kwarĩ. Niĩ nĩ ndaroteirwo mũthuri Mũkũrinũ ndĩ kairĩtu kamwe kanini mũno, na ndaroteirwo mũthuri Mũkũrinũ rĩ, mũthuri ũcio arĩ na thĩna wa mwĩrĩ, tondũ ũrĩa wandoteire arĩ mũnabii. Tũthiĩte rĩu kũndũ kanitha-inĩ, ũrĩa mũthiaga kanitha, ngĩnyitwo ũguo ũrĩa manyitaga mũndũ, manyita makĩnjĩra mũthuri wakwa nĩwe ũyũ, na waga kũhikĩra mũthuri ũyũ nĩ ũgũkua. Niĩ ũguo nĩ nderirwo ũguo, na ndĩna pastor ũngĩruta ũira ũcio haha, ũguo ndĩraheana. Niĩ nderwo nĩ ngũkua rĩ, ngĩkiuga handũ ha ũkue rĩ, kaba ũkĩhike, nĩguo kana tiguo. No rĩu pastor ũcio nake akĩnjĩra atĩ na mbere ya kũhikio nĩ mũndũ ũyũ Eliza rĩ, wambe ũtuĩrie mĩtugo ya mũndũ ũrĩkũ na ũtuĩrie mũndũ ũyũ. Gũtuĩria mũndũ na tũgĩthiĩ thibitarĩ na tweka maũndũ maingĩ rĩ, mũndũ ũcio arĩ mũrwaru, tondũ kinya ndagĩka ici nĩ ahurũkire. Arĩ mũrwaru. Na no twathimwo arĩ mũrwaru. Koguo ndwahikĩirwo? Aca ndiahikire. Rĩu ũcio no rĩu tũgĩtigana ũguo, no ahikagia. Nĩ ndahikĩte, rĩu nguga atĩa, tondũ mbere rĩ, niĩ kana gakwa ka mbere ndagĩrire mũciĩ, ndarĩkia class 8 ũguo, ngĩgĩa mwanake ũcio wakwa ũrĩa mũndũ no mũndũ ũrĩa mũndũ mũthaka ũguo, na mũndũ ũgathiĩ ũkagĩa mwana, ngĩgĩa mwana kau nĩ ndagĩire. Rĩu haha ndagĩire mwana tio ndagĩũkire ngĩkĩrũgama ngĩikara kanitha-inĩ tio ndarotagĩrwo mũthuri ũyũ Mũkũrinũ, ngĩkĩroterwo niĩ twathiĩ kũrĩa twarorwo rĩ, akĩoneka ena thĩna. Oneka ena thĩna rĩ, niĩ ona aciari a baba witũ akiuga we ndangĩtĩkĩra mwana wake ahikĩre mũndũ wĩna thĩna. Pastor ũcio nake akĩnjĩra mbere ũhikĩre mũndũ ũyũ, ndĩrenda tũkue twambe tũthiĩ tũkarore maũndũ ma mũndũ, twathiĩ twĩkore ena thĩna. No na ngĩkĩrega kũmũhikĩra, na no rĩu ũrerwo mũhikĩre wa kũhika nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũkua. Niĩ rĩu tũgĩgĩtigana ũguo, na niĩ ngĩgĩtigana nake, ngĩgĩcoka ngĩthiĩ Gĩthũrai, ndathiĩ ngĩanjĩrĩria rĩu maica makwa Gĩthũrai. Ngĩthiĩ ũguo Gĩthũrai, ngĩikara, Ngai akĩhe mũthuri ũngĩ. Ngai ahe mũthuri, nĩtwekire ũhiki na mũthuri ũcio, na ngĩgĩa kamwana kau gakwa ga kerĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ tũgĩikara nake, rĩu agĩcoka akĩhurũka. Ahurũka tũkĩmũhurũkia kwao. Rĩu ngĩcoka rĩu ngĩikara ũguo, ndaikara ũguo ndagĩa kangĩ gakwa kanini. We rĩu rĩ, tũcoke haha kĩroto-inĩ hanini, mũndũ ũgwĩtwo DJ Sonny M. Kũringana na ũrĩa mũnabii ũcio aratĩte rĩ, na ũgĩthiĩ ũgĩconfirm ũhoro ũcio na ũkĩona mũthuri ũyũ nĩ mũrwaru, hihi angĩkorwo ndwathire gũthima nĩ kuonania onawe ũngĩarwarĩire hau, maũndũ mangĩ wonaga ũcio nĩ Ngai kweri, kana ũcio nĩ Ngai wa kũrathĩra mũndũ mũrwaru nawe ndũrĩ mũrwaru? Ũcio ti Ngai tondũ twarora rĩ, niĩ ndirĩ handũ, no twathiĩ rĩ ena thĩna, na niĩ ndonekire ndĩ sawa, nginya ndagĩtarĩ agĩtwĩra mũtikareke andũ a mahikanie. Mwĩrori nĩ wakĩigua ũhoro ũcio, nĩ ũhoro ndikũ-expectaga ũndũ ta ũcio, atĩ no ũroterwo mũndũ wĩrwo Ngai arauga nĩ ũyũ na mũndũ ũcio akorwo nĩ mũrwaru. No njarie na thathaũri tondũ Akũrinũ nĩ marahũra mũno ngĩaria ũhoro ũcio, ona angĩ makauga nĩ maheni. Ndĩraria ũndũ tondũ nĩ ũndũ kinya ngiuga ndigakinya kanitha, na ndigathiĩ kanitha, na ndithiaga kanitha kinya thaa ici ndirĩ kanitha thiaga, na ndigakinya tondũ nĩ matihirie ngoro yakwa. Tondũ rĩrĩa ũngĩrwo mũndũ tokorwo ndathire ngĩnyitana nake na niĩ ngĩrĩ irimũ, nona rĩu koguo rĩ, na nĩ marahũra mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro ũcio, na nĩma nĩ kwarotanagĩrwo, ũguo nĩguo kwarĩ, nĩ kwarotanagĩrwo. Hihi nĩ magũtwĩra hau comment section Akũrinũ, kana mũthuri ũrĩa wĩnake nĩ wakũroterwo, kana inyuĩ no mũrotanagĩra, nĩ ũgũtwĩra hau comment section. DJ Sonny M, tũthiĩ rĩu direct the question. Nauga wĩna ciana
teenagers na bado hali akiajiri nini gutwirite baba nyina wa kanitha amwirire amewalea na ile njia ya Ukristo niwonekana kirabu megukujajia atia aciari na ciana na andu aria makurigicĩirie haya niĩ muthenya ucio birthday yakwa yarĩ ya Sunday ira mweri 3 no ciana ciakwa nĩ ciabangire sherehe ũndũ itoĩ makiuga mekumĩkĩra kwĩ Friday mega mekumĩkĩra kwĩ Friday rĩ niĩ magĩtũma mũtumia mũrata wakwa mutumia ucio na ciana icio nitamabangĩte kuma kĩambĩrĩria ũndũ itaramenya magĩbanga mutumia ucio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra wawe nĩ nyũmba ndũkaume nĩndĩroka imũrehe ona andũ ngwendaga gũkinya reke nyambe thiwe tuone akĩnjĩra aca tiga gũthire kenjũke niĩ ngĩeterera mutumia agĩũka akinya rĩ agoka akĩnjĩra ndenda ikarĩre haha agĩtiga ngari kũu bara ngĩũka akĩnjĩra ndenda ũikarĩre ngari ĩno tũthi nawe wikarĩre ngari harĩa bara tũthi nawe ngĩmũria kũ he andũ ndĩrenda tũthi nawe niĩ rĩ tũgĩkinya Kiambu na town agĩtũingĩria handũ na kana kau gakwa kanini na twarĩ kinya na cousin yakwa nĩ yũkĩte kũnjerera twaingĩra nao ngari twathiĩ rĩ twakinya Kiambu agĩtũrekereria haha mũrĩkĩre mũndũ arenda ithuĩ tũgĩtia chipo na tũkĩrĩo wega twarĩ agĩtwĩra atĩrĩ tũtirarĩkĩria haha he andũ ndĩrenda tũthiĩ niĩ tũkĩnyitana na ciana ciakwa na mutumia wakwa na my cousin na mwana wakwa tũgĩikũrũka agĩtũtwara handũ hetagwo Riverside harĩa rũĩ twathiĩ hau rũĩ rĩ niĩ nĩndakorire hena anake mekĩrĩte t-shirt mũtwe wa black na airĩtu rĩrĩa ndakinya ũguo rĩ ndaiguire ndainĩrwo atĩrĩrĩ happy birthday mom nona niĩ kinya nĩ kũmaka tondũ macomokire handũ magĩũka manyinĩire niĩ ngĩamba ngĩmaka ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai gũkũ nĩkuo kũndeaga nĩkuo kũkũreaga sawa ngĩinĩrwo tũgĩcoka rĩu makĩndwara na hau tũgĩthiĩ na hau twathiĩ na hau rĩ makĩnjĩra mamu mũthenya nĩ birthday yaku ũmũthĩ tũiga tũgwĩkĩre birthday yaku no nĩtwĩtio ũmũthĩ no tũiga tũgwĩkĩre ũmũthĩ ithuĩ na ciana ciaku tũgĩikara hau tũgĩcerekea tũkĩrĩa tũgĩtinia keki tũkĩrĩkia maũndũ mothe twarĩkia ciana cikĩinũka ithuĩ rĩu tũgĩtigwo andũ aya agima na rĩu anake akwa na airĩtu acio ũguo twatigwo rĩ mwanake wakwa akĩnjĩra mamu na tũtirarĩkĩria ũhoro ũyũ haha he kũndũ kũngĩ tũragũtwa ngĩmoria kũ nĩguo kũngĩ mũrenda kũndwara akĩnjĩra nake mũtumia akĩnjĩra tiga kũmaka Elisa wĩraga maica no maya ngĩmwĩra aca ona maica me maya he kũndũ itangĩka akĩnjĩra nĩtũthiĩ gĩkeno kĩa ngoro yaku ndũkũheo nĩ mũndũ we nĩwe ũkũheo gĩkeno kĩa ngoro yaku niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwakinya kĩndũ rĩu thaa ithatũ niĩ ndonirio ngari cigana ngari ithatũ cioka rĩ ngĩrwo nyingĩre ĩ gatagatĩ na ĩrĩa ĩ mbere na rĩu nyingĩre nĩ gatagatĩ na ĩngĩ ĩ thutha na othe makĩhũra haha twatwarirwo Ndumberi tondũ ndĩrakĩona tũragĩthiĩ Ndumberi tũgĩthiĩ Ndumberi niĩ rĩrĩa twathire Ndumberi kũingĩra rĩ ũyũ nĩwe wa mbere kũndũnga niĩ rĩrĩa andũngire rĩ ngĩona oka akĩnyita akĩnjĩra karibu sana mama rĩu hau nĩho ndanjĩrĩirie na nĩngwaria haha niĩ na mũthenya ndakundĩte nĩndanyuĩte kawaini kaba kwaria ma tondũ nĩmarakiuga nĩndakĩnyuĩte nĩ kaba kwaria ma tondũ wĩ mũndũ niĩ rĩ we andũnga okire andũngĩte guo ahĩmbĩirie akĩnjĩra karibu sana mama agĩũka akĩnyita ũguo tũkĩhĩmbĩrania nake tũkĩanjia rĩu kũina ngĩanjia kũmũhe rũgano tũkĩari akĩnjũria mama ingĩhũrwo mbica nawe he mahĩtia ngĩmwĩra hatirĩ mahĩtia ona mamwe hatirĩ akĩnjũria mama nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete ngwĩkĩrĩre ngĩmwĩra niĩ nyendete rwĩmbo rwa Miriam wa Mũthũngũ ndagũrire ũguo na no ruo waigire njĩkĩrĩrwo na niĩ ngĩkĩrĩrwo rwĩmbo aya kinya makĩehera rĩu kĩharo ngĩtigwo ngĩina ndĩ wika rĩu hau nĩho andũ manjoeire mũno gwĩtuĩka rĩu ona mũkũrinũ aina kĩrabu rĩu hau niĩ ciana ciakwa nĩcio ciatũmire nginya ha na ciana itingĩkwĩra kwaria ma niĩ tũtieciragia no tũthiĩ gũkinya ũndũ ta ũyũ tondũ niĩ mathiaga kũngenia na yani gũkenia mamu wao ona kũmũthondekera birthday yake no rĩu ndĩragĩkorire maũndũ mathiĩte biũ nginya ngamaka aciari aku marauga atĩa after kuona video icio cigĩtrend my father nĩahũrĩra thimũ hĩndĩ ĩyo ngĩũka ũguo ona hĩndĩ ĩyo ngĩũka nĩ my father wahũrĩra anjĩra nĩaranyenda mũciĩ na ihenya my mom nĩahũrĩire rũcinĩ anjĩra onake nĩaranyenda no mom nake nĩ mũndũ ũmwĩrire mwarĩguo ũtathiĩte mũno rĩu nake rũcinĩ ahũrĩra anjĩra nĩaranyenda mũciĩ aciari akwa nĩmaranjĩta na o ũguo ndĩraria noguo gũthiĩ kũmera tondũ gũtikĩrĩ ũndũ matoĩ nĩ moĩ macio mothe
na nĩ ũhoro wa ciana rĩu matiũĩ kana ciana iranjĩtagĩra birthday matiũĩ no macio ndaria ma mũthuri na kĩ nĩ moĩ ona ũngĩhonji maibata kana mũri mai ma no mekũmwĩra ũguo nĩguo kwarĩ na rĩu niĩ ndĩrakĩra Ngai nĩ wega tondũ rĩrĩ kũmenyana na mũthoni nĩndĩmũĩ kuma tene na nĩndĩroragĩra ona ũngĩthiĩ TikTok-inĩ yakwa nĩ ũgũkora nĩndĩmũroragĩra mũno no wega kũmenyana na mũndũ tawe tondũ ndireciragia atĩ no ngorwo ndĩ handũ ta haha nĩo maranuma makaiga ndĩrenda gũtrend no nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga tondũ hau nĩ gwĩkora ndĩrekorire tondũ kwaria manina ndigaga wĩ kũu no niĩ ndekorire kũu ona ko ndathire ngore mũini ũngĩ akĩanjĩre tũine nawe nĩ no ingĩnyire nona tondũ niĩ nĩ ndarĩ na gĩkeno ngĩcoka ngĩongerera gĩkeno kĩnene mũno kuona nĩ ciana ciakwa icikĩte atĩa ciĩkĩte ũndũ na nĩ ma watuonire tumanĩte thutha tũrĩa ingĩ biũ watuonire twaingĩra tũingĩrie tũrĩa ingĩ hihi kwĩ andũ marakwĩra ũrute kĩremba nĩ ũramaconorithia kũrĩ andũ marauga njige kĩremba thĩ ndige kũmaconorithia no gĩakwa ndingĩiga thĩ tondũ ingĩkĩiga thĩ nĩ kũgũrũka ndikũiga thĩ Haya, this question goes to DJ Sonny. Nidaikiwa rugano wewe ndio wamwezi karibu sana. Were you part of the plan ya surprise? No, I was not part of the surprise by the way. Gĩkeno gĩakwa rĩ ndũrĩ wona any artist ũgĩthaka rwĩmbo ũkona mũndũ nĩ ara respond na nĩ aragũsignal harĩa mũndũ nĩ aiguaga wega ni ndathire o kũmũ appreciate peke yake. Wow, sawa. Hena kũrino me haha ugitwerethera wega tondu ni mathikiririe karugano ri mauga ukiingira ni wakundete kawaida na riu makona wi mukurino na ni wakundete kawaida na wauga nginya muciari ni akuona video ino hihi mukurino ni abatie kunywa njohi akiri mundu agiko atiriri waini ti njuru kindu kiu no na njohi thukagira riri haria tu rekenjarie tu niguo tondu mukinjirie ndiruturira we uranywa njohi unywe njohi na reke mituo miuru ũngĩnyua njohi ũrute mĩtugo mĩũru ĩyo ti njohi no ũngĩnyua ta rĩu ũguo niĩ tondũ ũyũ ndanyuire ya gĩkeno ona ndanyuire ngirathi igĩrĩ tu ya gĩkeno no ngĩgĩa na gĩkeno kĩmwe kĩarĩ kĩnene mũno tondũ niĩ ona kũu tuoka acio no manyuire niĩ ndianyuire rĩngĩ niĩ no rwĩmbo ndainire kinya ndagĩka ya mũico niĩ ndarũgamire hau ngĩina kinya ndagĩka ya mũico no ndianyuire rĩngĩ no niĩ ndikuga mũndũ itua nĩ rĩake mũndũ no etuire tondũ ndahota kuga nĩ njũru kwĩ ũngĩuga nĩ njega no niĩ ngiuga ti ũru tondũ gwĩkena hanini mehia meha tondũ niĩ ndonire gĩkeno kĩu na gĩkĩega biũ. Haya mama ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Thiaga kanitha kuma rĩrĩa ndathire ngĩtihio ngoro yakwa nĩ mũnabii ũcio ndithiaga kanitha. Ndũrĩ wathiĩ rĩngĩ kuma wĩ mũirĩtu tondũ mũnabii ũkĩroterwo rĩ ithe ndwarĩ mũirĩtu rĩu ndũrĩ wathiĩ rĩngĩ? Ndirĩ tiga kwa pastor ũcio wa Njokiri Kĩremba ndirĩ ndathi kanitha. Kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩte nĩ ndathiĩte kanitha wa Inji na tikũgweta nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ makĩnjũĩ na nĩ ndĩmĩendete tondũ niĩ ona mwĩto wakwa njiguaga ta wĩ Inji njiguaga ta wĩ Inji tondũ nĩ nyendete andũ acio biũ a Inji nĩ ndĩmendete biũ nĩ ndĩrathiĩte ona ngakinyũkithio makinya ma kanitha biũ ndĩrakinya handũ ningĩ ndĩraigua ca. Haya thaa ici wauga kĩrĩa wĩ mũkũrino no ndũthiaga kanitha wa kũrino hihi tondũ watwĩra nĩ warutĩte kĩremba ũgĩcoka ũkĩgũrũka hihi nĩ ũgeretie ta rĩngĩ gwetha mĩtaratara ĩrĩa ta rĩngĩ ĩngĩhũthĩka nĩgetha kĩremba kĩu weherio tondũ nĩ wonekana we ndũrĩ wa kĩremba-inĩ tiga nĩ aciari? Niĩ kwanja niĩ naigĩrwo ndĩkũruta no ndute. Hihi nĩ ũrĩ wageria gwetherera njĩra rĩu ĩrĩa ũbatiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ũbatiĩ kũruta ta rĩngĩ ũhoerwo gũkĩruta? Niĩ njĩra ĩrĩa ta rĩu ona andũ aingĩ twaria nao rĩ niĩ ndĩmeraga niĩ tondũ maibata nĩ tawe ũkoragwo anyitĩtie ũguo rĩ nĩ tawe tũnyitĩtie ũguo niĩ nĩ njugaga na ndigũkiuga ũguo angua ũru niĩ angĩhurũka tondũ no ahurũke mbere kana ahurũke niĩ ingĩikanĩria hau gĩthiĩ na hihi ndũrĩ wakorwo na mũikare thĩ na baba wanyu ũmwĩre baba mũrigo ũyũ wa kĩremba nĩ ũnogire no nyende kũũruta ũndekererie? Rĩu nĩ twanathiĩ na tũkamwĩra na nĩ nyonete arĩa marutĩte itũra mathiĩte mathiĩte wega. Mũrĩ a siblings aigana inyuothe mwĩna kĩremba? Amwe menacio na amwe matirĩ no arĩa matarĩ rĩ mathiĩte wega. This question goes to mwĩroreri wĩ hau ta rĩngĩ ũhoro wa wĩtĩkio waku maandĩko nĩ matwĩraga onia mwana njĩra ya Ngai ona aneneha ndakamĩtiga. Hihi mũciari waku
waku wewe hau mwirorerire akoragwo akwonererie njira iriku na ungitigana na njira iyo tondu hena angi magitiga nginya guthi kanitha ona mundu ni atiganire na kanitha pio hihi niki effects cikoragwo cia iriku na riu haha ni hatuika serious tondu angikorwo we niramenya kiremba kiu waruta ni ukuguruka ni kuonania wina kio nigetha ndukaguruke nduri nakio ni kwenda na kio tondu ati ni ndimukurino kana ndino kio nundu wa kwenda ndina kio ndikaguruke ndina kio ndikarute nguruke ciana ciakwa ciage nyina kiu tu na dress code bado ndira ciana ndajiri gwikira ici muthenya ungi njokagira teno ni ici ndonire madam ucio tagwo Ruth wa mamu na nguo ĩno ngiona muthaka muno nayo ngimeriria ngithi ngigura weroreri ni matige kuhura na matige ku ni hakwa ndiraria hakwa tondu marahura na njira nene muno ingi maitururira ngoro yakwa ri ni undu wa giki mangimaka muno tondu na kiremba giki wina kio na wikirite uguo na nyuma gataru muthenya mana ithu atinda kuhurira ukenjeta nyuma na andu nyuma kuonia mugunda na guku utindi ukihurirwo thimu we ni uratucambithia niguo maranjira niguo na makanyonia bibi ndiramacambithia na nindirauma nja ya ndini akurinu aria marehia thiku ici ni ingi muno ona mataramenyeka gukira ta iricogo riu amenyekete na kaba nie ndiramenyekire ona kuorotwo tuorotagwo ta nithiete uguo ruga mutumia curia bagi athie ringi koinange mutumia curia bagi athie umaraya tondu kuu ni tuorotagwo na kio muno wajogo no rumagara na nwacoka ukuite kapepa bagi wetheire mwana ucio waku aima umaraya gutiri undu ungi worotagwo na umaraya nwanyita na worotagwo na njira na mukuri no mwehia othe ni mehia nuri waingira kirabu ringi kana rira rita ria mbere ni kirabu ti ati ndithiaga no ti njohi ti kunyua no njitwo ni mundu ndenderi mugunda anjire ni tucamania na Elisa ni uguthia na ti njohi turanyua ni guthi turathii horo wa migunda ni nyendagia macuka mori ni nyendagia tufe ni nyendagia iratu mundu ringi akienda kindu nona na ringi ona mundu nyito nyendagia online mundu akahurira Elisa ndera tufe tau ni njite ringi na guku kajiatu macuka na ni kirabu njititio ni mundu macuka mori ri makiria ni kwa gutwara icio ni mbeca ngathi kugira na ndikwa guthukuma nona na ndagikara hau nikethire manjie kuga nikiki nona ni kutikaba gunyumagaraga wacura gwakwa ndacura mbere batatu ciana ciakwa ikonagia kuri na ti ciana ni kamwe cianginia gimu ni kamwe ndirarira koguo we hacurigi kwendia macuka ni nyendagia ndufe na macuka mori na iratu na migunda endagia na kambuni iriku migunda ni ndiri kambuni mugunda nita no he athuri tukorwo nao Kiambu yani we kwa tukorwo nako Kiambu no tutia ati kambuni broka koguo we uga hithiria uranyua ndunyuaga kirabu-ini unyuaga riu akenota uguo kawaini kaura muthenya ucio niguo ndiranyuire no muthenya ucio niguo ndinyuaga no muthenya ucio ndiranyuire waini nduri wanyua ringi ngwiciria tugithiaga na mbere ni ugutuhe namba ta mundu urabatara macuka mundu urabatara taringi kamugunda legit akorwo agikuricha out nigetha ukorwo ukimwenderia ndukiambe uheane namba yakwa ni 0706 82 42 15 chokera ringi 0706 82 42 15 kacio tugithiaga na mbere Elisa wauga riari rita riaku ria mbere kunywa kawaini kaundu kau no aiguire gagigukenia hihi no ugacokereria ingitwa mugithi weekend ino ngathie muno njitwa mugithi na mundu wothe ukona kunjitira mugithi weekend ne ngathie tu tondu ndaiguire gikeno itari ndona nie ndakeinire wega biũ ngitainire kinya ndirathire kuina uguo aca uguo gacoki kena gikeno kingi extra nie weekend ino mona yone yumwe okuri ugathie ri tugathie nawe Friday ri ngakorwo ngithaka hau ndari hau tukau niguo ngoka Friday de ku na nyina manengoina ni reke nyina tondu riri no ni ndigwe ndakena marani jaji ona ndio megutuma ona tuike tondu maratu jaji muno no ni ka Friday ni ngoka karibu sana manengoka Friday haya ciana ciaku ni cia gwita cia ku surprise macoka mona uge trend hii ciana cirakwira atia ciana ciakwa niko makona mamakite ni amakuto ni mamakite makanjira he mam tutieciragi ni guguthiu ona matieciragi by the way ni guguthiu guo ni gwikora turekorire no ti amaku
tia makuna matina thina matina thina arauga mamekenere majirie mamu kaba gukena. Tukirikia kiugo kia mwisho kuri andu aya marakuruma na aya marakujaji muno na no akurinu wenzako na bado kwina angi matari akurinu no marauga mutumia wa rika riaku ndwagirire gukorwo kirabu kii na ni uratuconorithia ni uracambithia atumia ukimera atia? Ingimera atiriri onakorwo ni tuonaga na TikTok na atumia kinya akuru kungira akuru biu makimenyua ngimera atiri maica ni ma mundu na mundu ikare maica maria me make na mundu aikare uria ngoro yake ingigwa ikienda ni ati taru hindi iyo ni ngoro yakwa ni yakenire na ngimikenia o biu tondu gwakinyire hindi iriku hindi iyo ni ngira mundu atiriri ikara maica maria ukuona ni mega kana wikare uria ngoro yaku irenda tondu ingikara maica mene ri to ngithirire kana ndiririe gwika ta uria ng'ani areka ri ni nguthira koguo ikara maica maria we ureka atia urenda tondu nona ndirĩ ndathi rĩngĩ na matirĩ manyona rĩngĩ tiga mũthenya ũcio ko nĩ ũndũ menyerete rĩ ona no mario rothe mekwenda no ti ũndũ menyerete no nĩ ngũmenyera tondũ ta Friday nĩ ngoka Friday no mwaka nĩ ũkũmenyera Friday nĩ ngathiĩ nĩgetha ndĩmonie ti ũru ndĩrekire tondũ ndĩrekire ũrĩa mũndũ wa thĩ ekaga atĩa ekaga ko ndĩrekire ũndũ mũndũ wa thĩ atekaga nĩ ũndũ ũngĩ na ndĩramerire ndona thaa ici no gũcokera mũtuanĩri cira kwĩ andũ aingĩ mũno monaga kũrinũ ti ta andũ matairwo gwĩka ũndũ ta rĩu andũ ithuĩ tũtareire mbarĩ twĩ kĩrabu nĩ sawa no mona mũkũrinũ kĩrabu nĩ mehia nĩkĩ andũ aingĩ makuaga kũrinũ ta atarĩ andũ a kawaida makuaga kũrinũ ta atarĩ andũ tondũ rĩrĩ no nĩ twĩna kĩremba na twĩna itambaya rĩu hihi makona atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩremba gĩkĩ na kĩremba ona nĩ twĩrĩtwo nĩ ma kĩremba ona ndĩgĩtĩte no igua ngĩaria ũguo na ndiraria ũguo tondũ nĩ thũire no kĩremba nĩ ũthingu rĩu mũkona mĩtugo ĩngĩ ũrĩa ũreka rĩ ndĩragocithia wona rĩu matingĩkena ngwĩciria gũkũria o kĩa mũico nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩrie interview ĩno nĩ watwĩra wega aciari nĩ maragwĩta thutha wa kuona video ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hihi we ũrabanga gũthiĩ kũmera atĩa ũrabanga gũthiĩ ũmere rĩu niĩ ũkũrinũ nĩ ũnogetie kana we meciria maku ũgũthiĩ ũmere atĩa we niĩ ndingĩmera ũkũrinũ nĩ ũnogetie tondũ ndamera ũkũrinũ nĩ ũnogetie mekũnjĩra njige kĩremba thĩ na ngũiga thĩ ngũrũke nĩa mekũherithĩka tiga ciana ciakwa rĩu koguo rĩ niĩ ngũthiĩ ndĩmere atĩrĩrĩ niĩ nĩ ciana ciakwa irandwarĩte mbathite na maikarire thĩ magĩbanga ũrĩa megũthiĩ gũkenia mamu wao rĩu koguo hatirĩ mehia ndĩrekĩra tondũ ndirĩ ndeka rĩngĩ mũkona ihĩtia ta rĩu rĩ mandekere ngwĩciria ona aciari nĩ makuona video ĩno na tarĩngĩ wĩ hau wĩ mũkũrinũ ũhĩgĩrĩire mũno ũhoro wa ndini ĩno yanyu tarĩngĩ no ũkorwo ũkĩarĩria our mam haha nĩgetha ũmwĩre tarĩngĩ mĩtaratara ĩrĩa abatiĩ kũrũmĩrĩra tondũ ũguo waigua ti mũkenu mũno ndarakenio mũno na kĩremba na atwĩra enakĩo tondũ ndarenda kũgũrũka koguo ũngĩkorwo wĩna njĩra tarĩngĩ ĩrĩa ĩngĩtũma ndakagũrũke na akorwo akĩruta rĩ no ũkorwo mũteithĩtie mũno tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ na tũmũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mwarorera video ĩno nginya hau yakinya na niĩ ndĩmũhoyaga o rĩngĩ angĩkorwo werorera na ndũrĩ ũra subscribe ũkoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mombis TV tuma na Gĩkũyũ Flavour Media na gũkũ kwa DJ Sonny M na Castro Media of course niĩ ngetwo Timo Castro na tuma na mũruna wakwa DJ Sonny M thayũ twĩrĩgane.